Bũrũri wa Kenya nĩguo gĩtugĩ kĩa wonjoria gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Afrika ya irathĩro, gĩtugĩ kĩrĩa kĩnyitĩrĩirwo nĩ andũ marĩ kĩo hamwe na ugendi na gĩcukĩro kĩa meri kĩa mĩrigo Mombasa. Kũringana na riboti ya bengi ya thĩ ya mwaka mũthiru, bũrũri wa Kenya ũrĩ namba 56 thĩinĩ wa thĩ harĩ mabũrũri marĩa mahũthĩtie ũhoti wa kũhũra biacara wa kambuni hamwe na biacara nini, rĩrĩ andũ 8 harĩ 10 arĩa mandĩkĩtwo wĩra gũkũ bũrũri-inĩ mandĩkĩtwo nĩ biacara nini milioni 12 iria irĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Thirikari ĩrauga ũhũthũ ũyũ wa kũhũra biacara gũkũ bũrũri-inĩ umanĩte na kũhĩmbĩria ũkinyanĩria wa kĩrĩu ũrĩa ũhotithĩtie ũheani wa marũa ma biacara na njĩra ya naihenya, gũkorwo na thitima bũrũri-inĩ, mabengi kũheana ngombo cia naihenya na thirikari kũgathĩka mĩtaratara ya kũgitĩra aigithia anini gatagatĩ ka mangĩ. No hihi riboti ĩno nĩ iratwarana na woni wa onjoria biacara-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ? Ithuĩ tũrĩ ahũri a biacara a hospitality nĩ tũkoragwo na thĩna mũingĩ mũno wa kũhota gũcokanĩria mbeca nĩgetha tũgate license iria. Ona andũ aingĩ nĩ mathiĩte igoti-inĩ nĩgetha maheo time ya kũrĩha ma license. Marũa marĩa mũndũ arabatara kwanjĩrĩria biacara nĩ ngũrani kũringana na biacara, no kũrĩ maingĩ mahanaine. Kwandĩkithia rĩtwa rĩa biacara ũkĩbatara kũrĩha gatagatĩ ga ciringi 1,000 na 35,000, 10,000 kinyagia 20,000 kwandĩkithia biacara. Marũa ma heruthi o mũndũ mũhũri wa biacara arĩhagĩrwo ciringi 700 na kĩbandĩko gĩa kwanĩrĩra wĩra waku gĩgakinyia ciringi 4,000. No nginya ũkorwo nĩ warĩbĩra kiro ĩyo nayo ketho korwo nĩ ũraruta wĩra waku wega, na kiro no nginya korwo ĩrĩa yagĩrĩire. Wageo nayo nĩ wĩra onaguo ndũngĩhota kwenderea na wĩra wa nyama. Rĩu nĩ tũnyitagwo nĩ mathĩna maingĩ na customer gũtirĩ. Mũtambo wa kũhoria mwaki nĩ ũngĩ ũrabatarania, marũa ma kwendia njohi makĩbatara gatagatĩ ka 300,000 na 1,000,000. Ũngĩkorwo biacara yaku nĩ ĩthakaga nyĩmbo ũrabatara ciringi 78,000 kinyagia nuthu milioni. Harĩ license ĩmwe ĩrĩ goro mũno na ti ya mũkawa, nĩ ya night club. Night club to nginya gũkorwo na gwa gũkoma. License ya night club thĩinĩ wa Nyeri County nĩ ya 120,000. Biacara ya matatũ nayo ũrabatara marũa ma wagĩrĩru wa ngari, insurance, marũa ma thibindi, marũa ma kũhũthĩra barabara na hĩndĩ ĩyo ndwĩkĩte mathabu ma kũgũra ngari, ũkabatara marũa ma kuonania mĩcibi na itĩ cia ngari nĩ nginyanĩru, marũa ma gũthaka nyĩmbo, marũa ma ndereba na ikanga, marũa ma thirikari cia kaunti kũrĩa guothe ngari yaku ĩrĩgeragĩra, na nĩguo ũtuĩke memba wa SACCO ũrabatarania ciringi 50,000. Wabici ya SACCO ĩrĩhaga 39 he mwaka. Koguo okorwo wĩna marima kadhaa ũkũrĩha o irima 39,500. Ucoke wongerere maguta, wongerere license, wongerere advance tax, ucoke wone andũ aya ũrakua nĩ andũ matirĩ na mbia, nĩ athĩni a kawaida. Rĩu ũgĩcoka wongerere mũndũ ũcio thogoro hau nĩ kũmũhĩtia ũramũhĩtĩria mũno. Ũngĩkorwo wĩra waku nĩ wa kũgũra mĩrigo nja ya bũrũri ũkĩmĩrehaga gũkũ bũrũri-inĩ, ũbataraga marũa ma wagĩrĩru wa indo icio ũragũra na ma gũkinyanĩria watho. Marũa-inĩ ma wagĩrĩru wa indo ũrĩhagĩra ciringi 6 harĩ mũrigo wa ciringi 10, na ũguo nĩ kuga ũngĩgũra mũrigo wa ciringi ta 1,100,000, 60,000 nĩcio ũkũrĩhĩra marũa maya. Warehe mũrigo gĩcukĩro-inĩ kĩa Mombasa ũbataraga kũrĩhĩra magoti ma ciringi 2,200,000 harĩ container ya ũraihu wa fiti 40. Marĩhi maya magĩthiĩ kũrĩ rũhonge rwa ũngania wa magoti bũrũri-inĩ KRA. Kuma hau ũkarĩha magoti ma nginyagia 30,000 kũrĩ thirikari ya kaunti kũrĩa biacara yaku ĩrĩ nĩgetha ũgĩe na marũa ma biacara, mbeca iria ciongererekete kuma ciringi 10,000 hau kabere. Kĩmenyithia kĩa biacara yaku ũkarĩhĩra ciringi 10,000, marũa ma rũhonge rwa marĩa matũrigicĩirie NEMA ũkarĩhĩra ciringi 12,000.
marũa ma ũgima wa mwĩrĩ ũkarĩhĩra ciringi 12,000 na ũritũ ũrĩa mũnene ũgũmĩire wonjoria ũyũ nĩ atĩ watua gũtwara mũrigo waku kũrĩ mũgũri, hihi ũhũragĩra biacara yake kaunti-inĩ ta ya Kisumu kuma Nairobi, o kaunti mũrigo waku ũkũhetũkĩra ũrĩhaga 70,000 kũrĩ thirikari ya kaunti ĩyo, na hĩndĩ ĩyo ndwĩkĩte mathabu ma kũrĩha thitima, maĩ, gũkombora nyũmba, kũrĩha aruti a wĩra na ona kũrĩha magoti ma indo iria ciothe wendia. Rĩu tũrahoya thirikari ĩno maũndũ maya mothe tũragerera ĩhote gũtũteithia. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.